Kana nĩ maramwĩra maũndũ marĩa me ma bata, tondũ he riboti ndamakirie mũno. Na riboti ĩno roiga atĩ tũrarĩa thumu every day. O mũthenya thani-inĩ ĩyo yaku ya irio no gũkorwo rĩu kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũrarĩire nĩ gĩkuũ, akĩreke tuge nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ wĩkĩrĩte thani-inĩ nĩgetha ũrĩe. Na mũtino ũrĩa ũroka nĩ atĩ 76% ya pesticides iria tũrahũthĩra, ndawa iria tũrahũthĩra, na ũyũ nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Roots to Food Initiative, atĩ ndawa ici nĩ thumu mũru mũno. Actually 63% ya ndawa iria tũrahũthĩra maũndũ-inĩ maitũ ma ngirigaca nĩ so dangerous itihutagio nginya mabũrũri-inĩ ma rũraya, tiga kũhũthĩrwo, kũhutio, kũhutio mabũrũri-inĩ ma rũraya itihutagio. Na kũratuĩka indo iria tũrarĩa, indo iria tũrarĩa ciĩna thumu mũru mũno nĩ mbembe, nĩ nyanya, nĩ ngano, na nĩ waru. Ũthuthuria wekwo kũratuĩkire 89% ya pesticides iria tũrahũthĩra maũndũ-inĩ ma nyanya nĩ ũrogi. Na arĩmi magathiĩ gĩkĩro kĩngĩ nginya makambagĩria kũhuhĩrĩria nyanya ndawa ciĩruhe hamwe nĩ ũndũ wa gwĩkoroka. 84% ya ndawa cia waru nĩ thumu na nĩ ũrogi. 83% ya ndawa iria tũrahũthĩra mbembe-inĩ nĩ ũrogi, na 79% ya indo iria tũrahũthĩra ngano-inĩ nĩ ũrogi. Na kũratuĩkire atĩ mathuthuria kana ũthuthuria wekwo, tũrahũthĩra ndawa ciĩna chemical ĩmwe ĩretwo glyphosate. WHO ĩroiga warĩ ĩno nĩ cancer theri, nĩkĩo tũraigua cancer every day. Ihũrire gũkũ. Hena ĩngĩ ĩretwo anga chlorpyrifos, anga ndũ ĩyo nĩyo ĩrarehe brain damage, nĩkĩo ũrona andũ magĩka maũndũ ũkona mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ ndarĩ sawa. Ĩngĩ ĩretwo mancozeb ĩratuĩka nĩ cancer theri, actually nĩ cancer wĩkĩrĩte thani-inĩ. Paraquat atĩ nĩ poison theri, kũndũ kũrĩa yanahũthĩrwo na ĩkoretwo rĩu ĩgirĩtio hakuhĩ thĩ yothe, yoragire njũkĩ ciothe. Macio nĩmo maũndũ marĩa atari arĩa makĩrĩ ho a ngirigaca, tondũ ũtaro to kũhanga. Nĩkĩo tũroria nginya tũtambi tũmwe twathire kũ. Yes, tũrarĩa poison every day. No ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa wĩkĩa nĩ kũĩkaine ona andũ arĩa me thirikari atĩ matiũĩ maũndũ maya, no kambuni imwe iria iratũthinĩkĩrĩria kũhũthĩra ndawa ici nĩ kambuni ciĩna mbeca enough atĩ andũ a thirikari na arĩa makoragwo magĩtua matua either nĩ mahakagwo. Na maũndũ maya ma ndawa nĩ maũndũ makoragwo na siasa nyingĩ mũno. Anyway, ngwendaga kuga ũguo, atĩ tũrarĩa thumu every day na gũtironeka kwĩna mũndũ wa kũgitĩra andũ bũrũri-inĩ wa Kenya matige kũrĩa thumu ũyũ wothe. Nĩkĩo everyday nginya ciana nini irarwara mĩrimũ ĩno tũraigua ya cancer o mũthenya o mũthenya. Mabũrũri ma rũraya matingĩtĩkĩra tũmenderie indo cihũthĩrĩtwo, cihũthĩrĩirwo ndawa ĩno. Na nĩkĩo ũiguaga magĩkwĩra angĩkorwo nĩ ũramenderia mĩciri ũhande na thumu wa ngũkũ, makwenderie thumu we ũrage andũ aku. Magũtũmagĩra nginya organic. We ũrĩmage indo na organic, we magagũtũmĩra. Magakwĩra atĩrĩrĩ, ũtwenderie mĩciri ĩtarĩ na kĩndũ, ĩtarĩ na kĩndũ, ĩna thumu wa mbũri kana wa ngũkũ. No ndawa nĩ njega, hũthĩrai mũrĩe, mũre mbembe cianyu, nyue mũkue. Na nĩma ndawa iria twĩkĩraga cia mboca-rĩ, ĩ nginya bataraitha. Ona bataraitha, anyway, ndawa iria twĩkĩraga cia mboca-rĩ, mbembe nĩ ithambagio mbere ya gũthĩo? We nĩ ũrĩ wakaga gĩthambia mbembe cia anĩke? Koguo tũthĩanagĩria mbembe na ndawa ĩyo. Okay, sawa.